Abunge aya na aria mauma igongona-inĩ rĩa kanitha thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri maugĩte no mwaka honge iria hetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũhukia ciĩko cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ marute wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwaga ũguo makinyũkie ikinya rĩrĩ o wene. Kama hawashiki hawa wafisadi, sisi wa Kenya tutaenda kuwashika. Tutaanza ile inaitwa citizens arrest. Ni tunogete ni gutinda tukigwa president akiaria riu turenda kuona ciĩko tondu ciĩko ciĩragwo irumagirira wĩtĩkio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahete mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria thikũ 14 akũrĩkĩtie ngono arĩa othe makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko ta ici kwaga ũguo makinyũkie ikinya rĩa kĩwatho. Tunakupatia makataa ya siku chache sana kama 14. Tunataka sikia wote ambao wametajwa kwa sakata tofauti. Tunataka sikia DPP wiki ijayo kamata imefanya. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbogo, mũmbunge wa Rũraka TJ Kajwang ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Tiati William Kamket. Atongoria maugĩte kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte no mũhaka mũrurumo wĩiguĩke na ngingo ciĩhũgũre kumana na makinya marĩa megũkinyũkia ndeto-inĩ ĩgiĩ haro ya ungumania. Hapo bwana Kinoti, I am serving notice to you and your team. Rais amesema tufuate sheria. Kwani wale walikuwa naiba wamefuata sheria? Bado wanakula kule. But the day they will know that we are not joking hii maneno ya corruption, utaona ndio watakuwa wanazunguka wanakuja. Mĩario ĩno yao yũkĩte ũrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akoretwo agĩthing'ĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ mbara ya kũhukia ungumania ĩkũhotanĩrwo mĩcemanio-inĩ ya kanitha kana mbere ya mũingĩ na kũrĩa akoretwo akĩhinyĩrĩria no mwaka gũkorwo na wĩira mũiganu mbere ya mũndũ akuithĩtio mũrigo wa gũkorwo arĩ mungumania. Pursuit of the corrupt will be undertaken strictly within the remits of the law. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria kĩama kĩa Jubilee mauma ciĩgiĩ gũkũmithia arĩa makoretwo makiuga kũrĩ na njatũkano thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩcio cigĩrĩirwo tũnua-inĩ rwĩmbo rũrĩa rũkũithĩrio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate Kipchumba Murkomen ũndũ ũmwe na mũnini wa spika wa mbunge ĩno na ũrĩa nowe seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Professor Kithure Kindiki. I want to assure Kenyans ya kwamba sisi kama Jubilee tunasimamia umoja wa Kenya. President Uhuru Kenyatta and his deputy are on the course of uniting the entire country under the leadership of Jubilee. Tondu wi haha reke ngũrie na wi muthuri wa kanitha we. Siasa iria irahũrwo kanitha-inĩ thikũ ici we ũraigua atĩa? Ti njega. Especially tondu andu mathiaga kanitha-inĩ nigetha maheo irio cia kĩroho manurisho nigetha wiki ng'ima mĩcemanio andu macemanagia during the week no kiumia nĩ mũthenya ũrĩa magĩikara hamwe nigetha maheo irio cia nĩ mũtungatĩri wao, whether is a pastor kana nĩ padri kana ũrĩa ũngĩ nigetha ikamaheaga mwerekera wa wiki ĩngĩ nayo ĩgũka. Mwathani aroiga ũũ na maica maku meke atĩa umarora magwika atĩa mũthiĩ kũringana ũrĩa mwathani areka atĩa aroiga weekend. Rĩu gwatuĩkire nao ateti moka actually moya chunky nene mũno ũgakoragwo ona ikorwo kanitha ikorwo ya mathaa merĩ rĩ ũgakoraga mathaa ta matatũ nĩ macio ma kũhũra siasa kanitha-inĩ. Nĩ ũngĩnjũria he bata twĩcirithie mũno especially atongoria kanitha nĩgatweherie kanitha mũhoro wa siasa. Ũngĩririkana harĩa Kabere Moi nĩ athiaga kanitha-inĩ every Sunday. Yes. Every single Sunday. Nĩgakorwo nĩ national thing. AIC nĩ athiaga ona icingio na sitam nĩ athiaga. No mũno athiaga AIC. Okay. Na athiĩ kanitha-inĩ rĩ magathiĩ makahunjia makahoya magĩka macio maũndũ macio mothe ma kanitha. Marĩkia rĩ microphone yake ĩgatwarwo harĩa nja. Akarĩria andũ enja. Nja wa kanitha. Manners icio ciathirire nĩkĩ? Ũrĩa tũkĩagaga manners in everything we do. Na niĩ no hoe mũno tũngĩcoka hau. Tũtarua gĩkorwo nĩ mũtongoria wa mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri nĩoka kanitha rĩ nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ mũndũ ũrathiĩ kanitha ndana mũndũ tathiaga kanitha. True. Mũndũ ũrathiĩ kanitha nĩ aiguaga kiugo kĩa mwathani na kiugo kĩu no kĩmũhutie
ai kwena ndo agucenjia no ekete no acenjie ko nie ngiuga munyi wa tutongoria wa bururi ni thengi muno ni guthia kanitha na gutunia kanitha ni kundu kwega wa guthia every Sunday na no meathia kanitha ta igiri kana ithatu every Sunday which is a fantastic thing no agirirwo mitha ya thira microphone ici itoro haria nja riu aririe kirindi aririe andu na mundu wothe ungienda na mundu wothe no tikurugama tari wona bisho ikuonanagio ni mundu arugamite mbere ya madhabahu na ni siasa arahura. I think it is wrong no thina ni atongoria mwathie kana thina ni ithue kana ni thina ni ithue tuthiaga kanitha-ini thina ni ithue tuthiaga kanitha tondu microphone iyo ri TDP urehire amiga haria mbere thina ni ithue tuthiaga kanitha ni ithue tumwitikiririe yes ningĩ ũkarora rĩrĩ ndenda rigithe nĩ hĩndĩ ya Moi ona mũru nĩ rĩmwe nĩ akona maũndũ mega make Moi oka kanitha rĩ gũtiakorwo na macuguri maingĩ in fact Moi ndaceragĩrwo kanitha gĩkorwo nĩ ya thaa 4 akinyaga thaa 4 nĩgetha mũthiĩ nake service yothe ũrĩa mwagĩrĩirwo gũthiĩ service mũrĩkie mwarĩkia rĩu imearĩria andũ na nĩ kũmageithia also it was in an instant now kanitha iratuika ni gweterera atongoria ona makametera mathaa meri kana matatu na ugacenjia program ciaku ciothe aiko kanitha kwajagia thaa 4 ikajia thaa 7 and I think we need to change that. We need to go back haria tushoke haria roi kiatia roi no they know the reason ngia tondu na ngwicirio na Kibaki niguekaga Kibaki ndikuririkana akiaria kanitha-ini no ni aragia once in a while no nake ndangihura siasa maita maria maingi ni hindi iria enda kuga kaundu augagira nja wa kanitha yes twacenjeirie kana ni kigia tumire change yo yuke o maundu maithia kahora urikane ati hindi yo gwatuikaga mutongoria wa bururi ni akwariria ni akugeithia andu haria nja riu gutikana kumageithirie thiini tondu sometimes taru andu tacio abugu wa nguji nacio angiri hi mangiona makwaria andu haria nja ri andu no guthii mangithie rimaga matrap thiini wa kanitha nigetha makimathikiririe I think that's the problem tondu marona hi mangiuma haria nja kumariria ri andu no guthii maguthie no ni hari gitumi gitagwo kiria gitumaga tuite utongoria yes there's a reason we call them leaders tumetaga atongoria tondu mutongoria ni mundu wagirire gukorwo akiona maundu maria ithio tutarona yes exactly agirire gukorwo akiona mbere gutukira yes Ruto aigirwo microphone kanitha-ini aririe andu na arie na expectation iria iho surely hindi ciothe kuma kwi mukenya wothe wikarite kanitha-ini ni kwaria maundu ma siasa ri eke atia auge ndekwaria no tuge atiriri ni combination maundu maingi of course ndungimuna microphone no expect akarie tondu na wandu aria mekuo ri mena expectation niyo in fact mamwetereire nigetha maririe in fact ndina makanitha iria thiaga andu na matithikagiriria mahunjio in the same sense tondu makwa metereire uria mutongoria munyi wa bururi agwika atia akuga they are expectant we got ni mara expect warie ndugia kwaria na taru wathi kainde ri akio microphone ri ahujia maneaga administration iruwa ni chairman wa kanitha na ke chairman wa kanitha ri ari akimu invite kana invite mundu kumu invite ri ajaye kuheana maundu maria marenda so agakorwo ni a set pace already ya maundu maria kwaria tutire na mai tutire na matangi tutire na ite kanitha no twenda to expand you know agakorwo ni aheana mitaratara iyo riu kugure kuonania ona munasiasa wa mbere akirugama already no in his mind hena expectation ya andu ana marathikiria so you are right thina tio thina ni ithui na twagirwo kwaje gucenjia na ndio hato kwaje gucenjia nigetha maundu macio tumakagira nja atongoria hindi ciothe tugithie kanitha-ini ri na herugano ndathoma haha no tirugano ni comment ya Joe Modia auga atiriria kuria ruiro atire maraya na harambe ya kanitha na ndiraririkana mauga niki maraguraga kana niki agwiciria ni kanitha marakaga mararĩithire ciringi milioni 5 matirahe na mundu wakieleweke
na matirae na mundu wa tanga gutira uguo ni kuga gutirae na muteti ono mwe thiini wa harambe yo yete ni marareizire ciringi milioni 5 to me, which is very impressive. Yes. Na ona nini ndurajuga gogwo ati gicagi gwitu ni gwakitwo thukuru ngima ikarutwo muthingi ina ciana 300 me kindu riu na hatiari muteti ono mwe woka harambe yo kanithari nicio itongoretie hindi taruga uga atiriri magithie chairman yakirugama haria bakuga tutire na kina kanitha niyo itongoretie kunyita mbaru ungumania uria urathi na mbere thini 100% leadership ya kanitha niyo ati sorry doria atiriri ungumania niyo inyite niyo ira kana okay let me rephrase nigetha unyite kiuria giakwa kanitha niyo itumite ungumania ndugathire thini wa Kenya tondu ina demand nyingi muno kuri atongoria aria tuthurite acha tondu atongoria riugire ni magirwo komena meciria ma hau kabere koguo ndungithio urehe mbeca kanitha-ini uge ati ni kanitha natumirwo cirehe. That's nonsense. It's a nonsensical statement. Tono urege kuneana. Which means hena pressure ya andu mekiro maundu na atongoria ni mekaga maundu of course. No gwishia tio tumite ungumania ukorwo iho andu no mako magicaria to mahe a small piece ya kiria mekete marumite wherever kiria marumite mareha kaya mukanini muno. But I think ndura munene ni andu ni makanitha andu manjie gwicirithia atiriri rui rwa imire ha mukaro neta tungihota gucokia uthingu wa kanitha ne tutikarekage andu moke kurugama haria kurumana kanitha-ini tondu mwe ni kurumana marumanaga kanitha-ini na ni mathabahu-ini is a very shameful thing neta tungieheria maundu macio na ndugukwira makanitha maingi ona ora maraka makanitha manene muno they don't go for harambes tondu ni mamenyire nyumba ya Ngai akago ni andu aria meho. Yes. Toru ikorwo twina kanitha ridgeways kana ni umoja ithio tweho nithio twagirwo gwaka kanitha yo tukwenje gucaria all over the place kurehe mbeca ciana kuma na nja ithio enyewe twake kuringana na uria Ngai aturathimite na andu mangiikara oguo kanitha nju umoja yakitwo ni hakuini milioni 150 na ni andu macangite ciao over a period of time magaikara makirutaga gutiri mwana cia sono muri wetwo atioke harambe kuruku so it's possible todo ni tuingira haha thiini wa by election kwa twanjiriria na haria he tutirigaine niguo ndacoka kuririkana tutirigaine kuma hindi ya State of the Nation kuguo na ndire ndagia na reaction yaku ya wathikiriria speech yothe ya mutongoria wa bururi ni aririe muno akiaria maundu megie ungumania he promises amekire undu uria fandi. This is very hilarious. Ekire he promise amekire 2015 ya andu wa IDPs no aramekire promise yo 2019 yet mutaratara ucio wagire ukorwo rikite 2018 that iyo ni party imwe ya speech ni aririe maundu megie ungumania na akiaria nginya maundu megie uria bururi witu hana kwa ihinda riri we reaction yaku ya speech yo niki yario speech nothing else no meario todo action ri when akoragwo in speech making na akiandikirwo speech mako mechi to no igire ta maundu maugumane oigire no mako maikwo according to the law. Yes. No gwishia ni agirwo gutindika abunge yake to ni waingi akiama yake amatindike ni getha mathie bunge ri maji you know ugeo kona timelines cia uchunguzi wa nyamu icio uti hindi ukariki horocio tondu no taru maundu ma NYS matoire machunguza miaka igana miaka iri na ndio hiyo gari ikiri na miaka na miaka NYS 1 tutire twarikia exactly nigo no iguru ni etagia report yo no etagia affidavit no etagia nigetha one what is this she was accused about ugiaga gwikira time limit ya maundu macio it will just be empty talk na ruure tondu ni munyite moko tondu DCI ni independent EAC ni independent everybody is independent ndagithi uria munene hindi yo ahota kwira mundu ikona ndagimwira once ni appointwo no heire no muhire guidance ndagimwira wira akuruta so ukona atari mwete munyite moko no mwangauragia riri tondu na bunge ri katangi ma whip ere duare rutigana no horo ciora matu macio mwene namo whip nigetha riri tondu kindu kire kinene muno the first agenda in this country ni corruption twiki ogwo tukona sheria na laws iria ikugiria twiki atia mashira macio matige gutuika me maraihu taruke mora gire ndathirire gwathire mundu etagwo
Rotich agithie haria DCI thiko igire kucoka tukanga CCS anganga tatu magithie kuo one day each orojo wathire ku finished na yeye no ajuria ngikwira ugithie kuria CS ciuria ri you're wasting time to CS tu andika contracts icio na CS da sign contracts icio he mundu andika na aga sign urathi mwendu kwi CS ne kihado aguthi kwi mundu ra wikite ati ura aiko ne ungumania no ungumanetie mbeca cia andu a Kenya go there intention yeho ya kurua na ungumania uguo niguo ndiranyita kuma kuri we yeho system cia go follow up intention yeno ri ciho itiriho na DCI na andu aria ungi othe makihetwo mbeca cia kuruta wira wa as long as ni arahura politics there is no intention DCI ni arahura siasa ni arahura siasa muthia mbere ya mishamanio kwaria uria ara investigate na kuria andu maramwenda atige gwika investigation I don't know what. Jesus Christ, that's not his work. He should shut up. No dynamics ya Kenya uria ihana mwathiri forget about ona Kenya. me position ni agithemba kuri ndwagirire gukorwo ukimenya guthaka siasa tondu uria twiri investigation ri siasa iri thaka oni andu tacio ri ikorwo chini ya maji tondu siasa iri arenda ni support ya renda ya mutongoria ndende support ya andu. He doesn't need your support and my support. Why is he telling us? De kuni di support ya kwa no, he doesn't need information kaya riruta ku akorwo kwina thina damu-ini hena contract na contract ni igite hinde andu uria magirwo kurihwo ungumania ngiuma aikorwo ni mararihwo more than ici twikite aikorwo negotiation ya nyamu ni ikite ati wena hitu ngimuteithia ati in that tutingimuteithia inene we at all da kurikwayaga na dari kwayaga. He requires to go to the documentation. No gituka mundu akura siasa is a waste of time. Nurdin nego adosho the nego maikia thini. What are you talking about? We don't want to hear. No riri you see mwathi uria ngani do jiguaga ni kidogo he handu ti ati ndikuiguaga riri he handu jiguaga he handu hatari kagia rethi biu tondu wa riri ithu uria tuhana a Kenya ri tondu twenda muno gwi compare na mabururi maria mangi uria fine na ni normal gwi compare na America best practices uria tukionaga cihana no Kenya ni bururi umwe dynamic muno ni bururi maundu maitu uria twikaga gukuri maundu tofauti muno ingigwithia gikombe giki haha mwathi dakika ithano no itha ngorwo nganite njuge hatire kombe ndio ro wa gikombe kana ngwire ti gikombe kiguire ni ngirathi exactly riu ri ici ugu ni gwithio tukoragwo tuhana tu ya Kenya. Thank you. Agikorwo DCI na ngima yuma mutu-ini ithuĩ tuhana uguo ona DCI no mu Kenya kudini na maundu macio ri ekoga kuingirira siasa atia how? No, the point is this, ikombe giki ni kiagwa we na niĩ ri ni ku deny as Kenyans ona ndio na gikombe kiu. Okay, for him airoka kuona haitia metheno na ikombe kiu ni gikireka hau iguru. That does not require talk. It requires a check-up, an investigation. No, mundu etagwo Kanyotu, although they didn't do a good job also, ahidi ya Moi. No me na uti mundu wa Moi. Good job ni relative to ne kukuringana no rau. Yeah, of course. Kuri andu a Moi ni eka wira mwega muno. But you know nobody knew about it. Actually Kanyotu amenyekire after the thirikari yo ima. He was the head of special branch ya investigation ya thirikari. Currently NIS. Currently NIS. Daragia na mundu, but he'll do a perfect job for his boss, then President Moi. Uyu nake ri wira wake performance yake ri ithiagirwo guthimo ni andu aria aranyitana agaikia thiini yagatwarira DPP akamwira mundu uyu ri ino niyo evidence ire iho ngikate mutwara igoti-ini. It's not the rhetoric iria gutinda gitwira in seminars na forums ya kwaria. You should shut up. Shut up kabisa. Tuhurire thimu namba ni icio cia hau uguo TV-ini yaku kifungo mugwanja inya kifungo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifungo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu turaririria uhoro wigie ungumania uria urathi na mbere na bara ya ungumania ira irathi na mbere gwithegea thiini wa bururi uyu o undu umwe na siasa iria cingiritio thiini wa bara iyo weekend muthenya wa gatano kwi undu wahanekire undu wa magegania ni tondu kuringana
kwari na by election igire na kwari na by election kuria Ugenya na kwari na by election Embakasi South nitwaiguire Senator Malala akiaria king'ang'a-ini akiuga ati mwaikiria Ochieng kura muraikiria Ruto mwaikiria mundu ucio gitutiraririkana ritwa riake mugokorwo mugikiria Raila Odinga etagwo Karan nake nakuo kuria Embakasi South yari oro iyo narrative Sifuna rikuo ni Sifuna oigaga ni Sifuna waugaga waikiria mawathe uraikiria Ruto waikiria mundu uyu ungi uraikiria Raila Odinga andu ari othe meragwo maraikiria Ruto othe nio mathurirwo iyo ni statement igana atia thiini wa siasa cia Kenya kana yari o undu meaningless tondu niguo andu a ODM na andu amwe ndio marageria kuga gitombe tu ethi muituru cini ruru ya mbere Kameme TV hello ni oyo baba werote baba kwega muno oro waku ni kwega muno wiki yaku irari njega kabisa ni weekend yaku irari chonjo kabisa nwanga yaku na ka weekend sawa fiona ni dirari chonjo fio ndirari handu ndirari na ndiratumwo ngeithi nyingi muno kuria mwena wa Kirinyaga ndiracerete muthenya wa ira na ndirerwo kugeithie muno hau thiini ni andu turari nao hau thiini na ndiragicokia ngatho muno asante na kundu kuu reke ngwire andu matwara me Kameme undu ucio urangenia muno na ndiraigua ndaiganira wega thank you muno na riu ndiagicokereria nigetha tugithie na mbere na gwaka bururi niguo kwenda gutwira ate rucinde ru ukangeithĩria muheshimiwa hau thĩinĩ mwathie nĩ wega mũno na ngakena mũno ngoro itũ niĩ njuge atĩrĩrĩ wa mbere kĩndũ gĩtagwo ungumania rĩ ũndũ ũyũ ũbatiĩ kũrorwo na njĩra ĩngĩ na njĩra ya gũkorwo atĩ akorwo ungumania mũndũ nĩ anyitwo ena ungumania rĩ nĩ tũiguĩte mũtongoria wa bũrũri akiuga wega mũno atĩ andũ atĩ ungumania nĩ kũhũrana naguo na nĩ matũkona andũ makĩnyitwo no twage gũkorwo tũkĩona umithio mũno tondũ nĩwona andũ maranyitwo na makarekio nyambe njĩre ateti kana atongoria arĩa maraingĩria ũteti ungumania-inĩ mambe matigane na ũhoro ũcio mamenye ũyũ nĩ ũndũ wa hutia bũrũri metĩkĩre tu kũnyitanĩra na mũtongoria wa bũrũri ungumania ũhũranwo naguo na andũ manyitwo njoke mwena ũngĩ wĩgiĩ magoti-rĩ reke mũndũ anyitwo agatuĩrwo kũringana na mahĩtia make tuone andũ makĩohwo tũtige kuona andũ nĩ maranyitwo magathiĩ makarekererio na mbũndi na magakorwo marĩ o gũkũ nja marĩ o mawĩra-inĩ mao reke andũ manyitwo mbũrũ witũ-rĩ reke tuone andũ makĩohwo na nĩgetha maũndũ mau magĩkorwo me chonjo mau nĩmo maoni makwa-ĩ Ngai wa Naivasha gũkũ Naivasha tũthiaga mĩtambo thengiũ mũno hau thĩinĩ asante kia itinda wega gũtinda wega mũno na ũgeithie Ciro wa Naivasha kubwa no ngũmũgeithie tuethi mweke Kameme TV hello my brother Dongo Wamburu Elda msanii Kirofi kuma Maĩ Mahiũ na gũkũ tena thayo mũingĩ piũ tũgacokeria Ngai ngatho thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ kwenda gũtwĩra atĩa msanii yatengeithie mwathi na ndĩmwĩre ngũbia nĩ ndaruta ona ndĩayo nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa tũrehera rũcinĩ Dongo Wamburu asante nĩ wega mũno rĩu njuge atĩrĩrĩ nĩ handũ itarĩ na understand wa ungumania tondũ harĩa mbeca cia thirikari cirekagĩrĩrio nĩgetha cigatuĩka nĩ ciathiĩ kwĩ mũndũ fulani rĩ no nyende mwathi atũtarĩrie mbeca icio ciumaga atĩa na igatuĩka nĩ ciathiĩ na igatuĩka mũndũ ũcio wacirekereria ndangĩhota we DCI kũmũrũmĩrĩra amenye mbeca ici cianeanirwo nĩ ng'ania na ciathiĩ ciaũndetirwo atĩ andũ mũgitwo angĩkorwo hau ciumagĩra treasury-inĩ nĩho hakoragwo na thĩna andũ Wamburu hau ona ti wakĩbatiĩ handĩkwo ma-expert maingĩ mũno atĩ mbeca ici ta rĩu ciarekererio kwĩ kaunti fulani rĩ kana kwĩ idara fulani Ndung'ũ-rĩ igacoka ikarekererio na ma-auditor ta merĩ kana matatũ agũthiĩ kũmenya atĩ mbeca ici ciauma treasury na nĩ ithuĩ twehokerwo ngĩgathiĩ cigĩe na kaũndũ gakarehe thĩna ona ũrĩa ũracihũthĩra tiwe ũkorio ũrĩa ũkorio nĩ ithuĩ twatũmwo nĩgetha tũcirũgamĩrĩre Ndung'ũ koguo niĩ ndirĩ nda understand ũrĩa thirikari ĩgeragia gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ ungumania tondũ kau niĩ nyonaga nĩ kaũndũ mbeca cikĩrekererio cikarũmĩrĩrwo nĩgetha cikona ũrĩa ciahũthĩka Ndung'ũ nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega hangĩ ateti marathiĩ makarĩria kanitha-inĩ rĩ njuge nĩ wega ateti aitũ magetĩkĩra kanitha nĩ wega nĩ moke tũthome na tũrathimwo hamwe na tũigue kiugo kĩa Ngai tondũ maandĩko maugaga gũkuĩrĩria ho nĩ kwega kũigua gũkĩra magongona marĩa marutagwo nĩ irimũ koguo nĩ moke no marĩkia twarĩkia service rĩ maadresere mũingĩ na hau nja Ndung'ũ Wamburu thank you arabu Ndung'ũ rĩ
Dirikani mashabiki othe graduation yakwa ni Saturday ya Pastoral Theology na ndimakaribisha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũkũ Mai Mahiũ. Congratulations my brother. Congratulations thank you ndung'u wa mburu. No twire wandike harĩ ũguo group-inĩ. Ni nĩgetha tũikare tũkĩmenyaga. Thank you mũno Kĩrobi. Ni timu rĩkĩratha ndimakaribicĩte mũno na moko merĩ na mashabiki othe. Asante sana. Thank you. Guoko kũmwe kwa mbũri nĩ gwakwa. Ni mũno. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Good morning. Ndĩ mwega mũno ngura ũhoro waku. Nĩ mwega mũno nĩthiĩ na ũtukũ mwega wa thĩka. Gĩrĩria mwathi. Ndageithĩka mũno. Ane, ngĩgatĩrĩrĩ ndung'u. Uga. Ni wa mbere kwanja no nyambe support Meriario no Amusoba hau. Mheshimiwa Amusoba. Yes. Aiyo ciĩko nĩ irabatarania mũno. Nĩtũrona ta mũtongoria wa bũrũri agĩtũgĩria andũ akĩmahe ici na ici. Niĩ rĩu ngĩenda kuga atĩrĩ angĩkorwo nĩamenya nĩ mũndũ nĩ ũngumanĩtie rĩ. Rĩu nĩ ĩke ciĩko nĩ twambe tuone andũ maigana ũna menda. Nĩgetha nĩ matũre na itherũ. Nĩgetha andũ arĩa angĩ metigĩre. Ũhoro wĩgiĩ ungumania. Okorwo nĩ gũthitangwo nao mathitangwo rĩ. Na magũthwo rĩngĩ baini ya igũrũ. Kĩoho kĩnene. Niĩ ũndũ ũyũ nĩtwarĩrĩirie kwa ihinda inene mũno at least tuoneka nĩtũgũthiĩ ũndũ ũngĩ wa waki wa bũrũri. Ũhoro wa ateti kanitha-inĩ naguo njuge atĩrĩrĩ. Kanitha nĩ kĩgongona gĩtheru. Nĩ tie gũtigũhakwo rĩtwa gwĩtĩkũthũkia. Marĩkia nĩ mathiĩ onokorwo nĩ harĩa nja wa gĩti kana hau nja wa kanitha. Andũ makamba kamera ciao hau arĩa angĩ na rekoda ciao nona. Atĩ kũrĩa thĩinĩ nĩ mũgũmire kuoka maũndũ mangĩ. Nĩ tondũ rĩu nĩ mokĩte tu machu mũndũ ararĩrĩria kwenda kanitha-inĩ. Yes. Rĩu mokĩte tu machu rĩu maũndũ mothe marario kanitha-inĩ ũrĩa mũndũ ekwenda gũtuhũka. Kanitha nĩ heo gĩtĩo kĩgongona kĩa Ngai. Thank you. Tinda wega. Asante, nawe tinda wega. Thank you. Nona kanitha hauja. Hauja wa gate, hauja wa gate. I'm so happy bro nĩguo aroiga. To nĩguo kwagĩrĩirwo. Nĩ mwarĩkia. Tondũ aiguĩte kanitha-inĩ andũ makĩaria ciuga ũrathoni in the front. Na itherũ rĩa project makorwo narĩo. Ũkĩgwo nĩ arekia ciuga cia ũrathoni ũkoria Ngai. Kataramenya harĩa arĩ. Ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno mwathi nĩ atĩrĩrĩ. Kiumia kĩgima ta rĩu mũndũ aikaraga ũguo rĩmwe ũkaigua ta mwĩrĩ waku wĩna acid. Nĩ maũndũ marĩa ũraigua maũndũ ma gĩciaca marĩa mathiĩte na mbere. Rĩu mũndũ athiaga kanitha-inĩ gũgĩtheria maũndũ macio mambe makweherere. You are trying to run away from those things. Na maũndũ macio no makũrũmĩrĩire harĩa kanitha-inĩ thĩinĩ. Yeah. Doesn't make sense at all. Nĩ wega mũno na ũguo rauga nĩ wega mũno kũigua nginya andũ arĩa maratwĩrora makiuga please tuhe kanitha na kĩgongona gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire hau. Andũ maragĩthiĩ gũikia kura kũrĩa Ugenya. Ndathikĩrĩria reaction ya kĩama kĩa ODM. Wathikĩrĩria akina Edwin Sifuna. Tiga rĩu ĩno ya kuga thurai ng'ania. Ĩno ya after. Makauga atĩrĩrĩ, come on. Hau hatirĩ atĩ show ya 2022 gũgathiĩ atĩa. Icio irarĩ by election igĩrĩ. In fact ite icio itirarĩ na bata ũcio mũnene mũno. Ona matunda macio mararĩ mararu. Mararĩ magagatu. Nikio marayuire Embakasi na nikio marayuire Ugenya. All the top cream. Significance ya by election icio igĩrĩ niki nĩ kuonania andũ nĩ anogu nĩ propaganda. Na ndĩrahoya andũ makorwo marĩ really anogu. That for me kĩrĩa ndĩrathomire hau nĩ andũ manogetio nĩ propaganda. Nĩngũkwĩrĩte hau kabere propaganda iria ikoretwo igĩspreadwo. Both sides of political divide. No much more mwena wa ODM. Kugeria kuonania gũtirĩ ũndũ wĩ bata tiga kũhũra mũndũ specific. Na taru hĩndĩ mathiĩ Ugenya Ochieng arahũragwo atĩ tondũ nĩ moli yao. Nĩ moli ya Ruto in the kwao mushie kũrĩa ODM ĩkĩnyitĩte. Icio cia nĩkuo kĩhumo kĩa ODM. Epicenter ya ODM. So andũ gũcagũra Ochieng nĩ marasend a very strong message. Maramea tũtirĩ ng'ombe. We are not stupid anymore. We lose our brains. Tutigwĩkora mũratwĩra just because nĩ mwatwĩra twĩke. Tondũ atongoria acio ndio kana one the clips icio. Thutha-inĩ maracokire maroiga atĩrĩrĩ.
ati ona uria mwathe ni giti giake aroire ona hathiri na Ochieng ni kuya giti giake aroire kuona uti mundu rashidire ati gutiri gushinda gutiri handu ODM iraluzire gutiri handu ODM iraluzire tondu ite cio sorry ati maro sorry ati nite cio maroire ngori na mwathie ku inyo the brigade ngima ya ODM mwathi mahura siasa andu ni anogu na ni magiro kumenya andu magiro gwira andu ta Sifuna maje gwiciria ati nenda mangiteithia andu ana ndingicona kahangi gucokerithia ringi ngiuga tandu andaguriti north mena thina munene muno ni undu wa muru gwito Simba Arati to gutire hindi akaria anything ya guteithia hau to guteithia hau ati ni ko improve maisha ma landlords at the expense ya tenants koguo ciaca ya gikorwo gwika atia ku make sure maundu macio matirekeka so significance ya nyamwino for me ni kuonania andu na ngai atuteithie gukorwo andu maja gwika atia kwa andu kahakiri na maundu ti hindi majia githurano kira kirareho tondu ungi imagine Thika na Thika ni o county ya president wa bururi wa Kenya magacagura mubunge independent kira headquarter ya is the closest city yake ya guthie mucii magacagura independent na hena mundu wa Jubilee is also a very strong statement ati as we go forward ngai ya tuteithia ni tukorwo tukenja gwiciria ura ucagura ndora matwikire maundu Raila ni ana lose grip na kiria yake na ground yake ni a lose grip ohare handshake yokire ri no a lose grip ndakwira imagine Nigeria atumite andu ma expend ya kuhurana na thone ne muno yari Jubilee na Uhuru Muigai wa Kenyatta macoke mathie mageithanie undu ucio no wacokirie andu na thutha muno tondu marigirwo ngai ri tugwika atia who do we fight now na bado turiona energy no tungirwa nake na ru after mwaka mugima energy ne tukite ya go dissipate muno nikero niona nake ru na siasa cia constitution ndariho ni urona ru na araria rita rimwe agaikara wiki ta igire u ataritie tondu akuga atia ukwira andu atia akire na wira wa guthiururuka Africa akiroraga mabarabara mariko akirwe special envoy wa special envoy no no munene wa ODM na NASA no ndakuria NASA ni akuire ino taruri Raila hatire mundu agurumete gutire hatire mundu agurumete Uhuru hatire mundu agurumete tiga Uhuru ni turamenya mundu wake ni Ruto ri mundu yake 10 actually ngwenda akieleweke moke de mori atiriri ene ri kiugo kia muthuri giatuikire kia kuerwo uguo tondu mundu ukinye meka 50 no atuika muthuri uthuranie horo aikoe muthuri na no era andu in public ati nie yakwa ni 10 na ya huyu ni 10 joke immediately after that dogorie mahoya which means ne dekera covenant tono atwasiru horo cio campaign ya mwisho na Ikuru ni igwigire we mwenyewe akira irugama ituhoe na agitongoria mahoya which means as a leader no igatia ni ndekira horo cio ki mukode mahoya ini ugicoka ate wani ucoke turn around riu ri and that has nothing to do whether you like Ruto or not tietika no ende thuka andu mwendete no muthamaki ni oigire na ndari ugukwo na ndari ona ndagiota kugukwo tondu muthuri Mugikuyu he keeps his word he keeps his word udagicoka okay no riu ri no atwikire kihi to hie nicio ciugo igacokera na to ni njue mutongoria wa bururi ni mundu wigitio wihete gitio muno over the last couple of years ni mundu wihete gitio muno ku ndagicenjia hau ni ekirire family ya Raila Odinga tondu nidironire discussion ine muno ona he discussion ndiragutagite ndirendaga tu uthome wone reaction cia andu uria cihana andu makiriria effect ya Mount Kenya going forward na effect ya family ya bari ya Kenyatta na family ya bari ya Odinga family ya bari ya Odinga ri uguo mathiete gukinya ihinda riri hatire na anovia successor wa Raila Odinga kana ni family ni yake kana ni thiini wa kiama kia ODM hau hatire na mundu ona umwe Africa tuikaine kuguru mundu uguo
Africans tujuekaine kugroom mundu. We never groom anybody. The end of the ODM party kana muico kana muthia wa kiama kia ODM ni hindi wanjiriria. Yes, 100%. Toru andu ta Sifuna matingirũgamĩrĩra. You know Sifuna ni mundu ukoretwo kiama-inĩ less than 2 years. A secretary general. Atuire mundu wa kuria background. Gutire mundu ungiona haria mbere. Andu ta Orengo ni maikurukire. Riu Orengo nake araria matuhu. Ndio naiguite akiwa ni impeach Ruto. Akigeretie ko impeach na Moi. Okaigua maundu maria araria riu ni oroneka onake ni orite ki raini, which means hatire mundu ungi take over ODM. Umuthuri athie ni athira. Nikiona ndiragikwira mundu ungishinda Ruto githurano kia 2022 no Ruto. Tondu gutire mundu ungi ungiumira mashine nake. Tondu ODM mundu ungirugama against him no Raila Odinga. Hindi ria kwa launchagwo huduma namba Raila ni atumirwo kuria Mombasa. Ari Mombasa. Kalonzo Uhuru ari Machakos. Uhuru ari Machakos. Kalonzo ari Murang'a. Ma DVD ariko Kajiado. Guzia Kajiado. Ari Kajiado nake Ruto agirire gukorwo Western no dathire macamanagia na Vice President wa Cuba. Yes. Gukufuru mari Harambee House Annex. Mugayanio ucio wa nduri andu makianjia kuga atiriri ona Ruto ndarenda guthie na ndageregi involve na undu ucio tondu ni araiguaga arituheirwo muno ni uhoro wa ati andu wa ODM na andu wa opposition ni maigiritio thiini wa mutaratara kana thiini wa plan ya thirikari. Hena mahitia wa mbere makwamba gukuruhania tondu this is a government thing. Ino ni thirikari, ni wira wa thirikari 100%. Hari na mahitia ma ko involve atongoria ayange othe a mung'ethaniro thiini wa atongoria mung'ethaniro marega kwi involve na maundu ma thirikari. Tondu mendaga gukorwo mena position yao na thirikari position yao. Koguo gikoni ukota kumarehe mama ndo inyi muti wira uria Uhuru arutite kurehe andu mung'ethaniro marutu ni mariruta wira nake. Is such a huge score. Gujana the 48 laws of power no makaicenjie. No maga uko na 49th law. Tondu jwe 50th law. 50th law yo. No fear. No 49th gutire. Riu gucia ni ngwariria Robert Greene andike ya 49th law tondu no ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kuhota kurehe andu a mung'ethaniro moke maikaranie nake marute wira nake. It's not been known anywhere in the world. Ni kiundu kia mbere. Number 2, tondu tumenyete siasa cia kere inegene rigiri. Nikio wonde munyi wa mutongoria aheo wira ungi ni mutongoria tondu igawe ni boss yake ni amuhe wira ndangirega guthii kuruta wira ucio aheo na ni mari ari mucamanio na ni gwaceretwo ni vice president wa Cuba no ngimukaribisha izone the vice president wa bururi wa Kenya na niwe ma spendie time nake no ciaca iria maciari ku muthenya ucio kiuria ni kureka aregire I don't know what no kiuria kingindiraigua gikiurio muno ni ki Kalonzo ekaga Murang'a tondu Murang'a ni very significant iriria tuoka gwe siasa tokiria gitumirwo siasa cia Mount Kenya gutiri undu thiini wa siasa mwathio hanikaga ati out of the blue and if it has happened it has been planned. Hatire coincidence. Unfortunately for him ya coincide na huduma number kodi ari specific micamani ungiorenda kugwetea ihurari ikoro specific ya guthii ku announce mundu ino yari mucamanio wa gwika atia wa huduma number iyo ndio na significance yo na nini getuoni andu aria marauga thii na mbere na gutuma message ciaku hari uguo Facebook goririkanie ati Mheshimiwa Maina wa Kamanda na angekorwo haria ari ni arakirorera Kameme TV muthegi wa ruriri tafadhali Mheshimiwa niwe twetereire na hindi rio uka no tukorwo twaha no tukwaraniria guguririkanie we mwiroreri witu ati twetereire Mheshimiwa Maina Kamanda nominated member of parliament wa kiama kia Jubilee PA wake ni akinyire otanewe no tutire turakiona Mheshimiwa ke tondũ tuthome message cigana na haria Kamau wa Zuku akauga atiriri ni wega mundu akue murigo wake wanyitikana na ungumania ukanyitwo na ugacokia indo cia muingi hau hagucokia indo tutire turareria muno muno wehe kiuria gikuriti horo wa ungumania ni ki I think we'll have to address that mwenyoge Willy Machocho muno kwanza hari arumiriri akieleweke na tanga wacheni DCI afanya kazi yake yes we wheelbarrow ya kusukumwa
tiri mundu tatindika wa Kenya. Philip Kamau, haro ya ungumania no guthiururukio turathiururukio ndikuria mwena wa Zimmerman gitaruru. MCA Paul Gatundu South akauga corruption will never end, ate ungumania ndugathira unless those who are accused should be jailed or killed. That's the way corruption will end. We no aregire turage andu. We have no power. No na ke MCA Paul wa Gatundu South akauga no tuohire andu kana tumorage. No tumohe maisha, no tutikorage mundu. Let's jail them for life. Dhahabu Land Limited magakuririkania ati no menyitire 50 by 100 mugunda kuria mwena wa Malindi na ciringi 65,000. Uguo ni kuga atiriri uyu ni mugunda uhutitie rami, uyu ni mugunda wi hakuhi na mai, uyu ni mugunda haria uri wi na rami, na ni kundu kwega muno, kundu kwina hena Weru Technical College ni gukoregia kwa hau hakuhi, ni mugunda gathirange kana virgin land kuma riria thi yombirwo mugunda ucio nduru wahandwo kindu, nduru wakurio kindu. Uguo ni mugunda mwega muno wa gwika maundu maingi muno, na nguririkanie ihutitie Saragate bypass yumite kuria Malindi ikarikirira kuria mwena wa Voi. Ndugathie kuraya njui kana mwathi wina ndeka 5. Ni sawa. Haya. Tugathie kuraya ni turacokereria nderwo mwethi nguire kwa heri. Ati ndaheo ndeka 5 ndacoka ndatunywo. Ugo horo haha nigetha turingi. Mwathani witu akurathime muno na turirikane twina wira munene muno wa guteithia atongoria itu kurora kwerekera njira yagirirwo. Akumuri atongoria kanitha, please mwanje kumareka maririe nja kanitha ti kanitha-ini haria mathabahu-ini nigetha andu makome na bata na makona gitio gia kanitha. Thank you. That is true. Yeah. Shukran. Mwathini thengiu muno ni wakuroka. Nawe mwana ni ndugathie kuraya tabarira yari kirathano irathie na mbere hindi ria Maina wa Kamande gukorwo akinyite tukumwikira on ya hindi iyo. No ndugathie kuraya na kende gitari Inyathio eguku nigetha twariririe maundu megie mirimo ya mai.